Mũthenya wa kerĩ wa kũngania mawoni ma mũingĩ, kamĩtĩ ya kũhĩtana na haro cia kĩmũciĩ nĩ yakĩrĩirie mĩhang'o ya gwethera Gala Aden Abdi kĩhoto kũrũmĩrĩra njũragano yake thutha wa kũrega kũhikĩra mũndũrũme wa mĩaka 55 kaunti-inĩ ya Wajir. Rĩu makĩenda mwĩrĩ wa Gala ũthikũrio na mwĩrĩ wake ũthũrimwo nĩguo kĩhoto gĩkinyanĩrio. IG and his office to quickly readjust so that a message goes to the police at all levels that matters of GBV and femicide must be responded to in the fastest manner possible. Ikinya rĩa kamĩtĩ ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta ma gwĩkururia gwa kĩhoto kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ haro cia kĩmũciĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩandĩkithia rũhonge rwa magoti kũhanyũkia macina marĩa makwamĩte na gũtiganĩrio. And we are happy that she has set up gender specific courts in some of the counties, but we do hope that she spreads them around the entire country, and not just to have the physical courts around the country, but to ensure that they have enough personnel, that we have enough judges to expedite the disposition of those cases. Narĩ thikũ 6 itigarĩte nĩguo kamĩtĩ ĩno ya amemba 42 matengemania riboti kũrĩ President William Ruto, honge cia kũrũmbũyania na mathĩna maya nĩ ihinyĩrĩirio gũthondeka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. Ũthuthuria ũkĩonania makĩria ma atumia 170 mwaka ũyũ nĩ moragĩtwo. Kamĩtĩ ĩno no ĩrarutithania wĩra na maabitha a matũũra rĩu ĩkĩhĩkana na mahinda ũngania-inĩ wa mawoni ma mũingĩ mbere ya kũneana riboti ya mũthia kũrĩ President Ruto.